nĩ igongona rĩa ũheani wa nguo cia wĩini kũrĩ kwaya 40 kanitha itiganĩte Kiambu. Igongona rĩu rĩgĩtabanĩrio kanitha-inĩ wa St Peter and Paul Catholic Kiambu Town. Mũbango ũcio ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgerera Gavana Paul Kimani Wamatangi, ũrĩa ũtarĩirie muoroto wake kũhũra njeki makanitha. Nderire andũ a Kiambu tukorwo tũrĩ andũ ogĩ, tukue watu werevu. Hata Biblia inasema o ũndũ na ihinda rĩaguo. Tuhe andũ aitũ. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa siasa, ti ihinda rĩa ũteti, ti ihinda rĩa irumi na gũthianĩra. Nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũngĩhuria tũrĩ ithuothe o mũndũ na hake tũcokanĩrĩirie na mũciĩ nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Na nĩkĩo Kimani Wamatangi igire rita rĩrĩ niĩ ndirenda siasa, nĩ igakinya mwaka wa 2027. Saa zingine mkisikia nimenyamaza huko, siongei mambo ya uhamuneni kwa malori wapi, kwa mikutano za kelele, ni kwa vile nimeamua binafsi. Na niliomba hii kazi nikiwa ninajua ile mambo nataka kutenda. Ihinda-inĩ rĩu Wamatangi nĩ ahithũrĩtie atĩ itanya rĩake nĩ gũtuga kwaya nyingĩ makĩria, kũrĩa itĩna rĩa kerĩ rĩgakinyanĩrio mweri wa kana mwaka tũrorete. Kĩrĩa ingĩmũria no mahoya. Ndĩmũtigwe tũhoera nĩgetha Ngai atũhe hinya. Na rĩu maũndũ na momoka maritũha akameheria marĩa moru na marĩa maritũ. Na fathers wetu wakati mnaomba, hata nyinyi nimeomba muwe mnaniombea saa zingine. Kuna wakati inafika mahali inaweza kukufanya hata saa zingine unakuwa na wasiwasi. Lakini inajua ni mimi nakuanga na jeshi mzuri. Wacha jeshi ile ya bunduki. Wacha jeshi ile ya kisiasa. Mimi niko na jeshi ambaye hawa mapadri wako na wahudumu wa Mwenyezi Mungu na nyinyi wa Kristo waumini, na maombi yetu ndio inatushindania. Mũbango ũcio nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ etĩkia a ndini icio, gũkũ makĩũtũgĩria na njĩra nene. Tuona nĩ atũgomia ta pari citũ ya Kamba, tũkũmũhera Ngai athi na mbere ũguo, Ngai nĩ akũmũteithia. Ona tũrĩ athaka mũno rĩu, tũracokia ngatho na tũkamũhoera Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe wendo ũcio wa gũtungata bũrũri na gũtungata ona ithuĩ a Kristiano, na tũrĩ akenu. To ũmũthĩ tũgũtũrehera uniform ĩno ya kwaya, ũndũ ĩno rĩu ĩrĩkĩragwo nĩ kwaya ya Riara Parish. Nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno, nĩ tuonete nginya kuma kũrĩa macinani, nĩ tũmuonete na njĩra nene mũno agĩtwĩkĩra maũndũ manene. Oho moigĩte kwa ihinda iraya gũtirĩ mũndũ ũkoretwo agĩtambũra wĩini, na ikinya rĩa gũtugwo na uniform cia wĩini nĩ rĩmekĩrĩte hinya mwerũ. Igongona rĩu rĩtongoretio nĩ Father Paul Maicũhie kuma parish ya Riara kanitha-inĩ wa Catholic. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.